ngĩũrwo nĩ hinya tiga hi marĩa makĩndehe haha na tũgũkĩmarĩria ica ikuhĩ no nyende kwambĩrĩria na kũgeithania nĩ amu cia mbũri nĩ hĩa ngeithia andũ arĩa maratwĩrorera mbere nene arĩa me haha rũcinĩ makiuga mũndũ aringire karĩngĩti tene athikĩrĩrie ndaigua nĩ gĩtanga kĩa Mũrang'a gĩtagwo Maina Kĩhumo na mwecimu kũrĩa gwitũ Mũrang'a constituency ya Mathioya mũgeithĩke mũno erorĩria Kameme TV na makĩria mũno angĩkorwo mũratwĩrorera na TV kana ũratwĩrorera na thimũ kana ũratwĩrorera na internet whichever place you are amũkĩra ngeithi twĩrĩgaine tene mũndũ nĩ ambaga gũkira nĩguo ũkĩreke andũ arĩa mararia maiguĩke na nĩkĩo ndambĩte gũkira no nĩndĩracokire na ndacoka tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga mũrangĩri wa itũra angĩkorwo ũgwati werekeire itũra akire thakame ya andũ acio a itũra rĩu nĩ kamũrĩa na tondũ ndiharire kũrĩo nĩ thakame ya marĩa ndĩrona na twana twakwa na mũtumia nĩ ndĩrenda kuga ũrĩa ingĩkorwo ndĩrona especially Maina maũndũ ma gĩthomo the professor Munavu recommendations nĩ ngoretwo ngĩkaya mũno nĩ ũndũ wa funding iyo na ndĩramenya nĩ ũgwati mũnene mũno werekeire gũkũ na nĩngũkũhe background ya harĩa tumĩte presidential working party iria ingĩ ciana korwo kwa igĩrĩ 1981 presidential working party ya mũthuri wetagwo Dr. McRae he was a Canadian na presidential working party ya 1988 ya ya mũthuri wetagwo Dr. Kamunge na presidential working party icio ciarĩ cia Moi rĩu presidential working party ĩno ĩngĩ yarĩ ya Ruto na presidential working party icio ciatũtigire na ũgwati mũnene mũno ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ĩno yaga kũmenyererwo na nĩkĩo twĩ haha nĩ tũgũkĩarĩrĩria maũndũ mau na andũ arĩa maragĩtongoria ta mwecimu wa Mugo twarĩrĩrie tumenye twĩhana twĩgie gwĩka atĩa na twĩgie gũcaya tondũ aciari nĩ mambĩrĩrie gũgĩcaya maitũ mũgũre wĩkũrĩa Kĩgumo kũngũ maitũ na hunyo waku amũkĩra ngeithi nawe ũngĩkorwo wĩ irĩma-inĩ inya kĩrĩma kĩrĩ Mbirũirũ mĩtambũrũka ya Nyandarua kĩrĩma kĩa Njahĩ na makĩria mũno kũrĩa kĩrĩma kĩa Ngai inyuothe mũratwĩrorera geithĩkai mũno rũcinĩ na tũgĩtwarithania mũkĩgucie njumwa tũcire thank you mheshimiwa karibu sana kũrĩa metumi kũhana atĩa Mũrang'a gũtirĩ na ũru Maina Kĩhumo Saturday nĩ twatwarire mũthamaki wa bũrũri kũrĩa Mount Kenya tũgĩgĩthiĩ tũkĩhingũraga projects akĩaragĩria andũ na turatũire kũ ndacokire ira nĩguo njoke show ĩno yaku ũmũthĩ na tũrarĩ na ihinda rĩega mũno kũu tũkĩaria kũrĩa State Lodge na ira nĩrĩo tũracelebrataga birthday kuma gĩthurano kuma atuĩka president and we are very happy and proud atĩ aracelebrate birthday kũrĩa Mount Kenya tondũ ũngĩririkana ũngĩrora kura iria aheirwo 48% kura iria ciatũmire William Ruto atuĩke president ciaumire kũrĩa kĩrĩma-inĩ na ndauma hau ndĩrahiũkĩra kũrĩa Mathioya ũguo ndathiaga ngĩrũgama ngĩgeithagia atumia na anake na njeci ũguo ngĩkĩmoragia matũra mahiana atĩa manjĩra nĩ makenete mũno makĩria tondũ rĩu nĩ kurĩte rĩu gũtirĩ na ng'aragu and we are expecting a bumper maize harvest manjĩra rĩu nĩ makũmbĩ maraka nĩ ũndũ wa mbembe na mahiũ at least rĩu mena irio na maũndũ macio mangĩ mothe na harĩa niĩ ngoragwo nĩ ndĩrona nginya tũmessage twa basarĩ na kĩnĩ tũthiĩte tũgwagũĩte tondũ at least mũtumia kana mũthuri no ahote kũnyita mbembe kana ona kabũri kana ona kagombe endie nĩguo mwana aikare cukuru nĩguo na mawĩra maingĩ mũno tũraruta kũrĩa tarĩu so far ndĩna kĩndũ almost 52 projects cia thitima 52 iria cirambĩrĩria this financial year so far last financial tũrĩkĩtie ta 10 barabara I think twakĩte 36 kilometers cia maramu and I'm hoping this financial year nĩ go double from 36 kilometers to 72 kilometers tondũ kĩoneki gĩakwa nĩ Ngai andeithia ngĩrĩkia before 2027 ati Mathioya gũtirĩ mũndũ ũkonaga na kagwatĩra andũ othe makorwo nĩ connected na thitima na gũtirĩ handũ atĩ mũndũ agakinyaga gatoro andũ magerage mahiga igũrũ especially tarĩu tondũ nĩ njiguaga atumia makĩnjĩra ũhoro wa iria atĩ mbura yaura aratwaraga iria mita 100 afosa gũtondũ rori ndĩngĩikũrũka ĩrĩa ĩgĩraga iria afosa gũthiĩ kilomita 3 kana kilomita 4 those are the problems we are trying to solve tũgĩhota gũsolve ũhoro wa barabara na maĩ na thitima na ngĩaria ũhoro wa maĩ ndĩraria ũhoro in collaboration with the county governments na tũrore ũrĩa tũngĩka ta atongoria niĩ
na Zaki arĩ haha atĩ tweherere kĩndũ gĩtagwo rain fed agriculture. Atĩ riũa rĩngĩara andũ aitũ matingĩrĩma. And you know ithuĩ tũtũirio nĩ ũrĩmi. Atĩ whatever we can andũ marĩmage throughout. Andũ aitũ magĩikara mĩgũnda maina kĩhumo nĩ ũguo. Ũhoro wĩgiĩ maĩ ũkinyĩte kuona tondũ kwarĩ na maĩ maumaga ndikani Aberdare maikũrũki ũguo mũtutu ũcio wa maĩ nginya makũrĩma ũkinyĩte ku. Rĩu maĩ macio makĩrĩ kuo no ũrĩa kũrathiĩ no andũ nĩ mahandire mĩnyua maĩ mũno. Na no mũnyua maĩ mũgima ũrĩ mũtĩ kĩrĩa machua. Maina no hũthagĩra maĩ maigana atĩa per day 95 liters. We ũrore mĩnyua maĩ ĩrĩa yothe handĩtwo rĩu ũrakora njũĩ na ndũĩ nĩguo kũrĩa ona ũngĩrora rũĩ rwa mathio ti ũrĩa rwahianaga mbere rũĩ nĩ rwahũire. Koguo rĩu ũgakora maĩ macio rĩu matiraigana kwĩna nginya kĩndũ gĩtagwo rationing. Nĩguo ndĩrauga ithuĩ ta stakeholders we have to think of a long term approach including kubani mĩnyua maĩ ĩyo kũhandwo kũrĩa njũĩ-inĩ. Na nĩ ambanĩtwo nĩ mĩcuki ndiyo macukire andũ magĩcokia. These are the things that we should be discussing maina kĩhumo tondũ arĩrĩ kũrĩa andũ amwe marahanda nĩ ũndũ atĩ mĩnyua maĩ nĩ fechaga mbeca njega but at what expense? We are killing generations. Ũgakora na maĩ macio marĩ intake ya Aberdare maranyuana kũrĩa rũgongo rĩmwe nĩ maraya gũkinya yani nginya gĩcagi gũkoragwo na ũhoro wa water rationing ta Nairobi. So these are the maũndũ marĩa tũragĩrĩire gũ solve. We can think of dams, micro dams, big dams, water retention, water harvesting. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Maĩ maya mothe rĩu maraura matigathiĩ rũĩ rwa mathioya mothe magathiĩ makeitĩrĩra Indian Ocean na marĩa mangĩ magathiĩ Lake Victoria. So these are the things that we are trying to think. Atĩ andũ aitũ makoragwo na maĩ throughout the year. Thagio nĩtino ngakoragwo ro central bikio kana nĩteria mũno. No waziri. Kila mbegu na kĩrĩa gĩkemo. Twambe tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa gĩtũmĩte wae kũiganĩra na model ĩno ya gĩthomo. Nĩ tondũ hena ũndũ ũngĩndĩra tũmũrĩke tondũ mwaka mũgima nĩguo birthday na celebrate ro. Niki ũkoretwo na concern irĩkũ nĩ tondũ no andũ bire message on Monday na tũkĩgeria na mheshimiwa akiuga nĩ tonga cithĩkire gũthoma na isifandi gĩthomo na andũ arĩa matarĩ na hinya rĩ acio nĩo thirikari ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria kũhĩtũkĩra model ĩno njerũ ĩrĩa mokĩte nayo. Thĩna wakwa mũnene maina rĩ na disappointment imwe nene ngoretwo nayo over time. Gĩtũmi kĩrĩa kĩmwe gĩatũmire ndege gũthura William Ruto mena Rigathĩ wa Gachagua nĩ maheni marĩa makoragwo namo mahenagia andũ mamarorete maitho na mũhenio agetĩkia na nĩ ũramwĩra atĩrĩrĩ ũguo werwo rĩ nĩ sawa no ũguo werwo tiguo kũrĩ tondũ ũrĩa kũrĩ nĩ ũũ. Na thĩna wakwa na ũhoro ũyũ wa gĩthomo maina rĩ ũguo waiguire atongoria warĩ nao mathe makĩaria rĩ no ũguo wanjĩra rĩ atĩ nĩ itonga ciĩtĩkĩre kũrĩha gĩthomo nĩguo athĩni marĩhĩrwo gĩthomo rĩ. Ĩyo nĩ narrative ya Ruto nayo nĩyo narrative ĩrĩa anengerire Gachagua erage andũ a Mount Kenya. Twatua kwaria ũhoro wa biacara taxation nĩ ĩranina small businesses twakaya andũ aitũ nĩ maraninĩrwo tũbiacara twakaya anake mathioya no kũhinga marahinga inyuthi na kĩgumo na Murang'a yothe tondũ thitima nĩ haicire makaremwo nĩ kũruta wĩra saruni nĩ irahingwo. Wathiĩ kwaria ũkerwo nĩ itonga tũrenda irĩhage kĩ magoti no ti itonga irathira. Ona hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa thitima ikĩhaica rĩ ti itonga irathira kana narrative gaka ga itonga rĩ nĩ no nyende gathire. Rĩu tondũ ithuĩ tũtiakĩgayanĩrie itonga tũgĩthurwo mũthĩni. Na I think now it's over. We should now move beyond this. Tuge gũtirĩ gĩtonga gĩkũyũ-inĩ na gũtirĩ mũthĩni ithuĩ twĩ ciana cia mũmbi na mboco ya gwekenyũra kwagĩa thĩna mũrĩmo wa mathioya ngawĩtĩka ndĩ kĩgumo kwagĩa thĩna kĩgumo mathioya kanjĩtĩka mheshimiwa na andũ ake ngũmũhũthĩra tondũ handikagwete kũndũ kũngĩ hũrwo. You see ũhoro wa kuga gĩthomo maina kĩrestructuretwo nĩ Munavuled report nĩguo itonga cirĩhe. That's the lowest we can never talk about. Iyo niyo mĩario ĩrĩa mĩhĩnju mũno njĩrĩga kũigua ũgima-inĩ wakwa kuma ndathiĩ ndanyua rwenji. Mĩario mĩhĩnju ĩtarĩ na kĩguni tondũ nĩ mĩario ya gũthekerera aciari arĩa mekũthiĩ ofici yake next month. Aciari magoka na ngonia gwake na magakomaga ofici na ndĩ ũndũ angĩka tondũ na mbia icio gũtirĩ hĩndĩ MP ona gwakwa kĩgumo angĩona 100 rĩmwe rĩa kũne mũciari ũmwe 100 rĩmwe tũciguaga kũndũ kũngĩ na gũkũ gũtathomagwo. Na thĩna wakwa maina mũnene mũno rĩ nĩ atĩ atongoria arĩa twĩ nao na tũraria gĩkũyũ rĩ gũtiragia rũhoro wa western atongoria arĩa twĩ nao
mutongoria uria munene muno Mount Kenya ni Rigathi Gachagua niguo magacoka ni magavana 10 na maseneta 10 na atumia 10 agacoka ni abunge 73 tugacoka tugoka MCA magana matano ma 48 andu acio othe ri he kaundu mataraharia kaundu getagwo atiriri gain ya githomo is not exclusive to the rich. Ugithoma United Nations Declaration of Human Rights document ya 1948 itaskite mabũrũri maria state members na ni mothe, I think every country now is a member in the world, 192 states, ati the right to education is compulsory and must be realized progressively. Ugo ni mugathire ni maina ati mundu wothe muciari ni mutumia kana ni muhindi kana ni muthungu kana ni mundu muiru ena kihoto gia githomo na githomo kiu ri no nginya kiheanwo ni thirikari na thirikari icio ri no nginya cithomithie ciikire mbeca githomo-ini kiu kahora na ciarirwo kahora niki muthuri to ni muthuri umagarite na no akigwo ni githomete wega iza doctor ri no akwire he mabũrũri metagwo Scandinavian countries. Mabũrũri mau ri ni ta Finland, ni ta Sweden, ni ta Norway, ni mabũrũri ta mau ri utumete mau mena kure rugongo githomo kirihagwo kuma PP1 no tureta PP1 gikarihwo nginya university okonera wika masters na PhD ri ukerihi which is okay because that's luxurious to some level. No thirikari yo ri ni heanaga scholarship ko entice andu aria mena bachelor's degree muke mwike research in IT, research in medicine, research ukaheo mbeca ukiothome thina wako munene maina ni ati constitution yitu article 43(1) yugite every Kenyan has compulsory has right to compulsory basic education. Basic education ni kuma nathari nginya form 4 nigwe definitwo ni Education Act. Riu thina wako munene maina ri na nikio waigua ndambiriria na marakara mau makuga togorite maratuhenia ri na aria mahenirio no makinyua maheni maya ta kwina-ini na maratutheca uguo ri na micere ya nyamari thina uria ndinaguo munene naguo na kaundu kau maina ni ati tungiuga itonga riu ni irihage university itaiga itonga hari cirihe university na wathini maigua haha thirikari ni kumarihira tutire na mubango na ndakuhe example ino mwana ureka engineering uraigira September 2nd JKUAT ino ya haha arariha 300,000 ma mirongo na cigana 336,000 ucio ni example igaha na nijo ni uri twana na ithuothe tunatwana haha ungikorwo ina twana twire turekire form 4 last year kamwe kara getirwo engineering ngai yuge haleluya nigahituka 336 haha KU mwanetirwo udagitari medicine arariha 720,000 mwaka uyu itu ni twana twire wina niguo riu ri ni muciari uriku acio twetaga itonga ungihota kuriha 720,000 plus 330 that's about million imwe na ciringi 150 na tukoiga atiriri tondu tuiga itonga ciririhagirwo 7% only icio ingi mari heri 7% ya million ni mbeca cigana 893 riu thina wako munene wirire maina yes athini no twende marihagirwo thukuru no urimenyaga muthini no twihoke thirikari na riu hatia bunge riu handi kumahura muno tondu riu ni njui executive na ni njui mubunge na akorwo ni athondekete watho no watho ucio uri ra interpret from executive arm of government tiguo mathondeki kiuria ni giki maina no ngimenya ni thirikari iriku tungihoka yuge mwana wa Zaki ni muthini na mwana wa Mugo ni gitonga kana mwana wa Mugo ni muthini na mwana wa Zaki ni gitonga mwecimu nie ndina thina na horo ucio na ndiroiga atiriri to no ni mwene gucoka hau hagithomo maina na ngoretwo ngiugo President William Ruto mena Gachagua they must not allow implementation ya Munavu report matigetikire tondu tutikuhota kuriha ugo maraiga twirihagira muthini vulnerable mabangitwo maita mana vulnerable extremely needy and less needy riu ithuĩ haha turi haha ri tungitwo gukategorize ri tungirwo twi less needy tondu tuoneka TV-ini twi nawe na mheshimiwa tondu bunge ena mucara wa milioni imwe na makari iyo nio understanding ya Mukenya wa kawaida no gutiguo kuri reality ti ati what they see is not what it is. Ikiuga atiriri maina kaundu kau ka turekaga ithuĩ tugithoma ri ndagitari agithoma university ri ungimuria mbeca iria arihaga you'd be very surprised na ni no ngwire ndariha 10,000 cigana na ithathatũ tondu ndeteirwo degree yarihagwo every year 13 heke mwaka kari kuheo akiri kuheo wagitwo ni thirikari akiri kuhituka wahituka nditiari ithere kuhituka
kuhuthira rogo buku urari hagiri 13 yes tondu ari hagirwo thirikari no ari hagirwo niki riu ni ngiri magana matatu thirikari yari haga 80% tondu o mwaka twari haga ngiri 150 ri ukarihirwo 132 ukariha 16 to 18000 niguo uthie wongerere icio na waga ri ukaheo ki help ukaheo runi so turaheria mbeca cia githomo niki okay muheshimiwa tondu uri muthomu na ni thengio muno makiria ukoni na andu athomu thiini wa studio mutatoro we urawona na njira hana atia toguo waziri concern yake ni ati ni tondu gukoragwo kwina ringi kwaga uiganania na nginya rurene rukoretwo ri haceke horo igi githomo na ndiye kana mutaratara uyu ni gukorwo gituhotomia makiria kana wonero waku ni uriku concerns cia waziri ni very genuine no juge through the new budget ya Kenya Kwanza wiko ni kuri sector irarokitirwo mbeca nyingi ni githomo irarokitirwo 650 billion Kenya shillings this is unheard of na no way hidden president arathondekire presidential working party on educational reforms atogretio ni Professor Munavu ni raro maundu maingi muno including CBC because no mfumo wa CBC it is still new zaki no ginyete kire kwa ni joina twana tatu wako even the ginya maundu mari oretio naki and you know there was a general complaint ama makauga tutikwenda CBC tucokerio system ire ya nguru but remember maina kihumo na waziri na rathikiriria every time haroka kaundu keru ni gukoragwo na challenges na musuko na muthukanio ona 84 igukanie na zaki tutiakio no guthoma twagithomire nayo ni njui kwari na musuko when they were moving from the other system what I can say maina kihumo thaici ni ronire maracenjirie ginya uhoro wa kwa apply uhoro wa help Zak no akwire ti ora ithio to apply things have changed thaici urathi urekithio ginya interview system ini ithe thiega interview niko yuria karatathi no riu ati arathi ugathi ugeka interview niguo urorwo kana ni wina ki wina need iyo na no ginya hetukera 80% Zak if I'm not wrong you are right 80% ukahetukana 80% so that you can move to the next level so we are moving with this digital world na kurora aturia system ine gihota guteithia ki mu Kenya so what I can say this is an extremely new system not wede tone 1 year down the line 2 years down the line system is it serving us na remember either the parliamentarians either ni tutondeka mawatho 1 year 2 years down the line togera ndiraruta wira ri I can tell you wiko kuri mundu igwa pinch ya githomo ni mubunge tondu uheana basari ndiraigana maina kihumo especially kuria gwito Mount Kenya kuria uhete mwana mbeca nyingi wa day wa secondary ni 3,000 boarding ni 3,000 university 3,000 you know these are the challenges no wathi kuria North Eastern mwana aguragirwo ginya ithanduku marihagirwo magathi ginya Finland ku Zaki arauga ku Scandinavian countries na nikio ithuita atongoria Mount Kenya we have been insisting on one man one vote 1 shilling 1 child 1 shilling ndaranyita na and this is what we have been insisting na nitwendete ginya president na president agitwira akore kuri mundu ona akora champion kaundu kauka one man one vote 1 shilling 1 child niwe nigo twambe tuhagiche ni standardize bursary ino tondu gutiri hindi gungituika ati ni kuri mwana wa Kenya urarihirwo ngiri 150 tamu nake wa mathioya kana wa kigumo akarihirwo ciringi ngiri 3 so those are the low hanging fruits tukiamba twambe tuthondeke those low hanging fruits tuhakikishe mwana wa mathioya ni a benefit mwana wa North Eastern that is one area tukiamba gwika atia go correct uhoro wa githomo maina kihumo no githie fa ciana citu ni cia thoma then what next maina tondu Zaki no akwire onani CV iria maina kiumo ndina cio cia andu mena madigiri riu na tuthi turathi horo wa guthoma riu digiri cio turauga riu aria mena madigiri marikitie na no ni gutamak they are desperate they are hopeless ni nyingi muno ona we ni njoni utumagirwo
you know na ndo gya relative Ona gwago kunegere gide nacio ndukanoke kumune ona ogioria Zaki no go ena kihoma ena kihofo so we have to think courses hizi cirathomwo university are they moving with the times Maina are they able to fit in the job market the current job market hizi ni ciũria iria twagĩrĩirwo kwĩyũria currently I think we have more than 1 million graduates who are jobless na nikio rĩgwo kwĩna nginya maskado andũ mathomire ukaigua atĩ mararĩ matwarwo nga Australia ngatia because they are desperate because they are desperate no kaigua mũciari ũcio arendia macani akendia mũgũnda akendia ng'ombe ati mwana wake thia kandi kwa Australia kana kuria kungi koguo we have to think especially as government how these graduates can be absorbed in the job market nginya ona aria graduated and we have no njere Zak no nyende to reform nginya courses icio cire universities hari professor uyu ndiraigua akeneragio guku Nairobi University Professor Kiama that guy is a reformist ogire kiamba discard kodhiria on the relevant ko University of Nairobi and now myself I was at the University of Nairobi tondu ni arona andu marauma no guthiruga marathiruga mena certificate ya University of Nairobi akirora the relevant courses that can fit in the job market this is what we need to think turore mundu ucio aumari ona ko ena degree no hote kwiyandika and that is why we need to start moving towards the digital jobs mawira ma online these are the things that we should majira mo maundu maria maina kiumo ndogiro kwambia gwiciria let me support him fully hari point yo ya kurora kothi iria cingirehe kihonia ya kwaga mawira na desperation ira ina mbe ujithi andu aitu ni desperate hau hatire nganja nikirona magithie gukonora maitho mbere ya athungu nironi magikonora maitho ha KICC urathie kuhenio ni ukuheo 7,000 wakonora maitho na ndironete andu makirwa tiri na hau ni ngwenda kumera maheni mangi marahenagio ni andu mundu wothe waikirie ritho kanyamu-ini kau ri maitho make makora next week maheni rari itheru no ri andu marikana itheru no atumia mamakita muno na ciana ciao ni ikura maitho to ngora twikithe mundu wothe waikiria ritho guo ri kanyamu-ini kau ri maitho makahorio mweri wa kenda twire andu gutige ndu ta kiu no data that was just harvesting of data no kirege tondu ndathiite KICC kuona omtatari muthenya ucio ri he kaundu twabangaga nake arora fadi macira acha nitwathi twaria nake horo wa riri atire zero wa finance bill ri na interest naguo muno na ni dry na interest no ngomwetha ringi next week ni undu wa implementation ya report ino especially how funding no ngomwetha no nginya tuthi igotini tondu riri ndu tutigwitinda bara na tutikurwa na tondu wahota kwaria woneke tari andu tarenda ri riu handu hakuga ni nyendete rutu kana ndimwendete na hahituki riu niwe urathana koguo that's not the issue ni riri riu tondu kirendaga ni onire ri riu na ithu kirete wendaga ri no tuone kiuri kire tugiuko tukigunda kumunyita baru point ya ri Maina kothi ici ri cietagwo technical training courses na gwake ni kuri technical jaga muno mathio ya TVET ri ithuĩ twina muthamaki uraumire wira wetagwo Uhuru Kenyatta ri twaigire atiriri kothi icio cirarĩ na kindu gitagwo stigma mundu rathi guthomera guthondeka mai guthondeka thitima gutuma nguo kuruga gwaka na mahiga kuratha kuhaka rangi andu acio ri maroneka tari ng'ombe waiga wathi gwika kothi iyo ri ukoneka wewe wiregerege muno andu aria aritu na aria mena bata na aria mathia University of Nairobi ta Dr. Mugo na Zaki Kinuthia ukoneka cio ni andu aria ogi no andu acio ri magathire university muno maracoka turaga mawira tondu ni twakirirwo university ni kuo kila ki tugitigana na kothi cia moko umuthi umwe mwangienda gwaka ofisi yake ya mathio arenda kuhaka rangi mama no ethe mundu wa kuhaka rangi mathio ngima agi no nyita no icio nicio kothi iria ciina wira mundu wothe wina kothi ya guthondeka mai itagwo plumbing na nikoretwo ngeina rira ndarari assistant minister ya githomo ndathire 46 counties kundu itathira no mandera ndigathie guturikio na kuu ni mikora itondu akihota gukiamburo ya thete na riu rite na tondu ndina maisha meriri na tona tangone ni turorete iguru no igire niguthie ona no mamenye undu ungi mangika no ni ati tugithi kuhingura nyamu ici ri ni twerania na muthamaki atiriri the only way to entice kire gituma mbeũ njithite kire kothi ici niki ni tumarihe reke iturihe mbeca mundu akero aingira oguo ri ni murihire 100 na nyinite roboru ha nginya mugeko gathira erwa ni ndaninire haha ni kukinyanga no report ino ya Munavu ri na nikio turaiga kwa MPs aitu no metikire gucemanio
na metanege athiri ndio no chief whip wa Muranga MP no chief whip wa Central ga Muranga Muranga county Muranga ni witu ni beti no chief whip no but our regional whip ni no wa Maua riu no wa Maua MP wa Maragwa korwo no etikire na niyo wega muno to niyo githomo niyo ka office yakwa de ministry niguo tuka discuss githomo no ria tugutwara resources korwo no etikire na ndamwariria haha wauma hani ukumwira I would want that idea given korwo no etikire acokaniririe abunge a gwitu Mount Kenya muno agikuyu Central Kenya maugi atiriri uria turaigua ri na uria tuonete ri tutikomba gwitikia reke tuwe report munavu report tereka itumigerere na experts na expert wa mbere angitwo ri ni munavu ito no aramitongoragia tucoke tuwe expert wa keri tuwe mundu uria winake Esther Moria niwe PS witu wa TVET twethe agikuyu aito aria matangituhenia na aria matangienda gikuyu kiurire twirwo report ino ri tondu turaigua ni kurehire inegene ri mubangite atia niguo abunge aito magie na one approach ya kudina report iriku tondu report ino ndithomithitie andu no na atongoria itu ri ni snippets marerirwo mathi state house ri yathomirwo ni munavu Ruto akiuga ni sawa maundu ni mega no nginya ikarirwo thi tondu mbeca icio ni ireheririo maina TVET ni ireheririo mbeca icio ni ireheririo na ndirite maithori makenda guthira tondu ithu twaciikiri na tuigite thii muthome kothi andu aitu anake mumore othe utinda ukigia mwecimu haria kiria-ini ri mumore othe uko mugiite nginya Muranga gakinya kumira haria kugia thayo atiru no ahingure icio cia ngari ri mumo ucio witu ri gutire ndungi tungiuteithia ta kwamba kwikira skills na mundu wina skill da kwirira atiriri nona kana ndene nagwetwo na haha nona rugongo ruru rutagwo Arabia ruragwetwo ureta igaturu ya nini yangai maina mundu othe ina kothi ya moko ungithondeka thitima na mai aingira ndege uguo mundu ucio agacoka guko na indo ciake no aria matathomete kana aria mena degree mathii na guku tumagiraga na ndege utuku macokete na guko ni kuhinja ni kwaga nginya irio ciana guthukite muno koguo ri report ino ri na no gucokera ria keri ri aciari mweri wa kenda ni hindi mugetikia uria ndiroiga ti kuratha ndaratha tondu mundu retio 300,000 ri acoka erwa atiriri riu ihuria uga wina thina wigie kuriha 100,000 no tondu roiga wina thina ri tuihuririe ta thirikari turore kana ni urabatara na makoiga atiriri vulnerable ni mundu ria mutarukire munyamariku nginya ndasi kaga gwa kugucia thakame nitugo turoiga mundu ucio ararihirwo 83% agacoka mwana akaheo runi rwa 7%. So 83% ino ri kwina ngeme rungu rwake maretwo extremely needy. Difference ya vulnerable na extremely needy ri ugacoka goka handu hage haretwo needy na ngeme maretwo less needy ri tondu gutiri kuragia na formula na munavu reported na ruta formula ya kudetermine maina ri rurire rwitu ri rwerekeire kuhotomio noguo niguo githomo-ini ndiga ati siasa rurire rwitu githomo-ini rurete kuhotomio na twanona report icio ingi cianoka twanona uria ciekire tugitunyo thukuru cia Harambe na cigithie biu na ithio twari nacio twatunyo thukuru cia Harambe maina tugicoka tukiehererio quota system ira tuigite ciana citu tariu mathio ya kiria-ini girls no nginya ciana kirathi kigima gia thukuru ucio igakoni ciana ciaku tondu ithio twakire na ithio twaheanire migunda no ri maundu mau ni mathiru na nikio ndirakaya ngauga atiriria muico rigatho agacagua ri we may not agree and perhaps we will never agree. I don't have to agree with him in any way no ni ndiramwira ndakai kwirorera kahiu gakinoro uguo ga githomo karenge andu aitu akirite report ino ndikae kwamba ko implement tha ici reke ahecimua mathi mahitukie annex law ya kuga implement within 2 years twambe turore mwaka uyu uria gukuhana goko ni njaga ri tugekira next year. Okay, thank you no wega muno makiazi ndona natigire kai 15 na ndi kwenda tumurike uhoro wigie 1 year kuma hinde twathire thiini wa ndebe-ini na niki tungitira muheshimiwa wari to reflect thutha mwaka mugima muthenya umuthe turigo mwaka ni kuiga ni kwari na birthday mwaka mugima umuthe urona maundu maikarite atia maina ke umo gwiciria 1 year down the line no tuge kwina maundu maingi muno mahanikite especially on the plan ya Kenya Kwanza government no manifesto yao kana manifesto yo itu ya thirikari ya Kenya Kwanza yari no horo wa food security and production twari no horo wa gukuria biashara nini micro small and medium enterprises twari no horo wa kindu gitagwo digital super highway na twari no horo wa affordable housing na horo wa universal health care na ongirora thaici ndari gukuria gwakwa mathioya waziri nioi kwina TVET turari ku na CS Elio Dowalo
na turathiete ku launch kiria program ino ya digital online na mara donate kana thirikari ra donate 300 computers That's good. na free wifi riu ko aruto nginya aria marekaga other courses waziri mundu arikia gothio athiaga hau computer ina kambia kuruta wira online utuku na maruta na shift riu nie wira wakwa ta mubunge ni gukumekirira matawa to magikomagwo hau magikomagwo area icio ukona ni kuri mararuta thaa thita ni kuri mararuta thaa imwe and this is what I was talking about, digital jobs because the future is digital maina na naona hindira kwa na problemu nini atianga mitambo ni mithoge we wageragia gutuma mpesa Kenyans marehete thina muno because we cannot live without our phones na digital naki so this is where we are moving todo mawira maya conventional jobs magoikara office public service commission they are shrinking and they are not there. It's a fact. Kogu kaunika undu kamwe maina ke humo we have achieved nyabe gutini utwire atiriri tuge connect na mwaka umwe murari kuria sagana niki murokire nakio sagana turarora uhoro achievements and nigukwira there are so many things kwina maundu maingi muno na maria no ugete kiria turokire nakio no 1 year this 1 year kuma hindira thirikari yo ine we have achieved so much in our individual capacities as members of parliament Kenya kwanza na muno akirima no to egutengura muno haha no ngwire ugura igwe gikora project cia ditima uguo tiguo icigo ingi cihiana the fact that de wa kirima na de wa thirikari niko gikora horo project 52 project 60 kakwira horo wa kilomita 40 cia maramu na gakwira ndahota kuongerera cikinya 80 gakwira horo wa boreholes maina kihumo in our individual capacities no tutigera kwaria muno ona no ngorie no ene twaronchire barabara ino ya mugeka aguthie kuria kiria-ini ni barabara cigana cironjetwo cia Kenya maina kihumo that was the first one Kenya ngima so there are so many things no tutirenda gutamburukia te muno turi ngirora uhoro wa Hustler Fund Hustler Fund so far thirikari iheanite 33 billion kirima peke yake kioete 24 billion gari uhoro wa Murang'a gari uhoro wa Nyeri gari uhoro wa Kirinyaga gari uhoro wa Kiambu na Laikipia ithi ni turakomba mbeca icio toro ithu ni twa nyariretwo ni metagwo fintech leaders aya aria wakomba mbeca makandikira phone book yaku yothe message maina ke umane aremetwo kuri hangiri muteithie tutana mutaha so there are so many things na riu haria turorete na president atwirire ni horo wa universal healthcare that one we have not yet achieved universal healthcare I think in the next 2 or 3 months ni kuri mawatho maguka kuria bunge na Zaki ni tondu ni akirugamite giti akira gutika musiasa ona riu tondu uri kurugama gitu witagwo mweshimiwa ajire ni weekend iri kwata kona kadi ya harambe uhoro wa murimu every weekend ona ndio amwiteire we have to fix exactly we have to fix that tell kuria South Africa adu matiyo horo wa harambe cia thibitari that is unheard of because their health system their NHIF there is working no riu guku gwitu Kenya and we have to face it the National Health Insurance Fund is not working na ndira gugu de thirikari-ini it needs reforms na reforms icio nicio ciroka kuria Zak ati gutire hindi mundu uria wi mathioya murimi munini arariha ciringi 500 na igatinio 500 it doesn't make sense it doesn't make sense maina kihumo koguo ri no nginya tumenye we have to come up with a formula tuhakikishe hena besha jiganu na reforms si besha peke yake na reforms ati wane ana kadi ya NHIF is sufficient is sufficient ni gukurugamira maundu no thondeko we Kenyatta National Hospital we Nairobi Hospital kana we kuria kungi na ndijie kana Zakiro wathi UK uri guthie UK kindu kia mbere mundu ambaga kuoya ni kadi etagwo NRS we na kadi iyo maina kihumo it doesn't matter which hospital it is so efficient even in Italy
NHS is very effective. Yes, NHS is very it's very effective. And you get tukinye. Yani na if we can fix the issue of health. Bũrũri ũyũ ona maũndũ ma mheshimiwa ona maũndũ ma maina kĩhumo andũ magũtiga kwendia mĩgũnda tondũ andũ marendia mĩgũnda andũ makendia ng'ombe ukaigua mĩrĩ nĩ rakwamire anga mochari there are so many things that are happening. Tuke hari waziri muonere waku mwaka umwe tũrarĩthagana beside ole kuragithie mucere na nyama niki tungitira na thirikari ino ya Kenya Kwanza Kenya bili na kugatirire maina na ni wega njuge muhicibo ni areka wega ni nyende ndimwona rucini many of the times no nyende kugatirire from the political front gutire kindu gi bata mucie ta muthuri uraria mucie muthuri uraria uguo mutumia na ciana ni maiguaga ni agitire mucie muthuri uraria itura ni rimenyaga kungigia kaundu no twite ng'ania no twite nyina wa maina ithe wa maina oke twariri muthuri uraria ona ici matingiuka kugiagia andu kuu no mokire utuko na ni haririe ngiuga uguo ri nderaga andu akigumatire tugika campaign tondu Ruto na Raila ti agikuyu no na ngikora tugathurwo umwe wao. That was the language. Ona ko mugathuro mwe wao ri tondu ndigũgitinda hau ngimwira uria mugweka muri agima. Ni wega mumenye he kindu mutangicenjania gite kia bunge. Mundu wothe ugathie National Assembly. No nginya akorwo ni mundu tungirirai upon. Na mubunge ri ti kwandika kana guthoma na maitho ati ni tuona uria arandikire. Mubunge ni mugambo ni kwaria. Na nikio roigire ona William Ruto akiranaga na akiuga maminister make ri ni morire matithia TV-ini matiaragia radio-ini matiraga muingi uria mareka gutie ni regure kaundu kau ararega ihoro wa mugambo wa thirikari ino nayo ri nduraigwe na gukwa ni macinani matiraigwa uria wira urarutwo na uria kurathie mubunge ungikorwo ndangiuka handu ta haha kiroko ri guka kwaria na andu ake na kumera uria mareka ito guturera muthuri uhoro wa mathioya kana guthie bunge kwaria ucio ni mubunge utari wira uraruta na mundu ucio ndangiteithia andu gwake tondu riri twana twiriri kana karia kaheagwo nyama iria njega ri ni kada karanegenia nyine kana ni kada gataramunegenia kada karanegenia niko kamba kwekera kana nyama gakahithwo na ku no kada gakirite uguo haria ri ona ihinde no kage na iyo niyo nature ya mundu tararia if you are a member of National Assembly or Senate especially National Assembly na nduracira ndurakaya ndurariria issue na ndurarehe maundu maria maigo makigieka kuria toguo rau horo wa National Health Insurance Fund dysfunctionality nduroka kuga nie ndigucoka kuinuka gwitu mathioya na oko ni murenda nyinuka gethondekerai maundu maya ma urigitari magikaye uguo umwe akaye uguo membathari ungi akaye Mandera na akaye guku Mount Kenya na ngima reke ngwire nio mena hinya watho no wikete no uruko ura mangenda koguo kone ni uroria ri ungijuria front ya especially Mount Kenya leaders ni anini muno mekaga uria ndagitari mugwekaga you want to come to interact with your people ucoke uthie kuria mari ucoke uke bunge warie majority of our members of parliament agikuyu makirite ta mbugu na ni gukira kwa mbugu ni atia ni aria mahiwiragia mbugu ri uguo ikenda kuragura ri yaikio ri ndio ni igie kwaria yuga maina arari yo ni tata we mbugu ni aragia no ingiahiuri irio ikio ekire ri ikirite ki ona muragori wa mbugu ndamenya uria ingikira ri no wathira tondu kire kira kuria gitiramenye ndihamenyeka riu ri ungiona atongoria itu ni makirire na makirire ate tondu mena guoya wa kwaria moneke kamarakararia Gachagua na Ruto guoya mutheri gutiri ndungi utuma marege kwaria ona maigwa na kuinege na ngunyu ya muingi horo wa magotire magakira koguo undu wa mbere ngenda kwamba kuga ni ati atongoria aria twathurire nginya magavana to governor timugirie guka TV-ini ni they are failures with exception of very few dekira exception mutagathie kuga uhorire othe akire munene na ndiroiga ni ekite uria maundu maria mau araririria ti make ndigwicira na mbiro ya thibitari ya mundu wao no arari horo wa andu gwake mathioya na mau nimo mathina maria meka ngima nimo mathina maria me maragwa nimo meka kiharu kwanyu nimo megwitu kigumo na nimo menginya Kandara na Gatanga na wakira uguo thika na guku ugiuka Kiambu Nyandarua na maturo mothe ma Gikuyu maina point hiyo wengine sioneki reke tuke na point hiyo nigetha twambe twikirie tucokere na point hiyo nigetha tuthia mweshimiwa
tuinekire turihe thitima twambe turihe thitima no itirahutika ngatho cia mwanya turathi na mbere na gucira turamurika horo igie mwaka mugima kuma riria thirikari kana kuma henda twathire raini-ini gukorwo tugicagura hecimu aya twi nao muthenya wa umuthi maundu maikarite waziri tima no nakira mutongoria nani yari thiini wa utongoria thiini wa thirikari ni wengi naguo tukumba gwikiria nigetha tugicokererie gukana ngiri magana mathatu kuhitukira M-Pesa paybill number 5703131 account ni mwarige kiugo jaza ikira ciringi 29 na nigetha ngune ngiri magana matatu paybill ya 5703131 account ni mwarige kiugo jaza 29 ciringi yari ngiri magana matatu iria gukorwo gicokereria nacio ndagika ithano ciukite ngoro ngenegereria muhotani witu wa keri ndugathie kuraihu ni turacoka. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from. On all these devices. Dial *43# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Tuko sehemu inajulikana kama Garissa County, haswa hapa panajulikana kama Afueni. Tuko hapa kwa hisani ya Tatu Foundation. Now we received 1,200 foodstuffs actually, and few water boozers. Yes, so we appreciate and we need more from your end as well. Thank you very much. Hihi no ende mwana waku ogere ugi mathomo-ini ma mathabu. Apply this water to 2 villages. Village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagera ithue o muthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rucini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Aya nitocokereria thengio muno makiria na ne gutiriha turatiriha ndereti turucini rwa mothe tuna waziri za kinuthia na twina mweshimiwa Daktari Edwin Mugo kuma kure mwena wa Mathioya tugithina mbere na gugicira ciigie bururi ona ciigie ruriri gwiraga utana kinya gutuika mu bururi twi mu ruriri ni tondu haria mundu othe accumate na ni ati east or west makiuga mucie no kuo kwega ona kwa niba kungiagira atia Yusi yonaga ati kanyukwa onare ekiraga onatwaraga macindisi akwira no turethi hare ha maito na nigetha oria atarie koguo no nginya twambe twicirie ta mucie maundu maikarite ati tugithina mbere na Kenya benegrane besha ni 3,331 na reke kiugo jaza 49 muhotani witu aikire karirie gwitwa ati yes ni muhotani waikire karire turagietha na ni njira huthu muno makiria
kuhitukira 570 account name warege kiugo jazz ciringi 99 na nigetha ngorogenegera muhotani wito wa ikereka riri cibeca ciake nigetha tukorwo tugigitiriha dereti thengio ni tondu inyu murathie na mbere na gukiaraniria na ithue ta mundu gwitwo atia Florence Mugure mundu gwitwo Shasi Makalioni wa baikai wa Batuire Sophie Maina thengio muno makiria mundu gwitwo Vini ona mitambo-ini na mundu gwitwo Steven Mwaura Miri Maina mundu gwitwo Babake Precious Esther Chomba mundu gwitwo Rose Jamba ne mwaria marathie na mbere na kurumandira na ithio mundu gwitwo Florence Olege mundu gwitwo Peter Wambogo mundu gwitwo Irungu wa Magi na Bujo Banton aya no to betusokiri thini wa direct tukuru tugiuka kunengera na mbeca kaida gatakiri kuraihu waziri niwe gukoretwo date ya datu nyamwaro na no nyere tukinikiriria point ya haria tukire 1 year down the line thegia atongoria ukuru makioneka ta mena maida maundu maikarite atia atiri maina na first of all ndio kugeithia ni nyina wa murithi nyina wa githiji haria turutu mutumia ukuragira kiroko kiega muno na mamu ni ndakena ni gugikuigua ni nguka gugwetha ni ngutete muno maina ni mahitia manene na ngucokera ogwo njuge everything rises and falls on the leadership's articulation of agenda ogwo tu utire kindu tukigwithagia muci ta munene gukorwo akiuga atiriri nie ta zake kinuthia andu akwa kahumbu matire mai nie ta zake kinuthia andu akwa mathare-ini matire na thitima kwa nyina wa githiji kamurimo kare gatire thitima ugwo mwezi araka ya haha ni uyu reke ngwire gikuyu akiuga ithuire mwaniriri ona ndithuire mumioni mumioni ndai no horo no urio mianagirira ri ucio niwe tumaga ihitwo na nikio abunge itore marathikiriria umuthiri hinyore menaguo National Assembly na nikio nguriti horo wa caucus kana mena caucus ya Murang'a Nyeri ni na Central Kenya ga caucus kaure mutikaigwa getho ni gucemania taru ni uyi umuthi uyu abunge Murang'a magicemania no nginya gacagwa rirehe thina abunge Central Kenya magicemania ri tondu ararigwa atiriri muracemania muge ata itariho which is wrong magigicemania na kwaririria rui magigicemania kwari horo wa damu igatanga magigicemania abunge Mount Kenya makarata nyite migwate eni no tariu na abunge Mount Kenya matagigicemania madakwira ona ndahita na maito mugure kigumo abunge Mount Kenya matigicemania ni gwitigira Ruto matigicemania maria iki eto akuria niki marerana ati othe macemanio rimwe moige tu wathie imwe kwa imwe nginya Murang'a nginya Thika Greens ntuthi ukaitusemania ku tuci makau no kurigia thina tondu riri ciuria cikuria atiriri andu aya to mambia gucokanirira ri makaya gukorwo ni candidate ungi mareka atia andu na ni maheni hi mathire kwaria horo wa githomo mathire kwaria horo wa thibitari mathire kwaria koguo ni nyu ndirera njeheretie muthuri uyu tondu ndangihota muthuri ndangihota gukiri maundu ma ndiraria tondu we ni arakiruta wira wake he's working for his people no niire ni ndirenda kumera ndi haha achievement ya 1 year later niyo tukoria tondu niyo twatumire maragie ki maragie bunge na magetagia indo icio na maga check executive undu wa keri maina ni wega atongoria aitu kena benegera ne besha niguo gicire ndugicire hakiri ngira kena benegera yo nigetha icio ketuke 570 that one muhotani ni twatia nigetha ndera gutegeria torwa mahinda muhotani chamo egwetwo atia na nigetha tukorwo tukiruga thini wa ikereka riri Faith Wanjiru namba yake rigite na 825 Wanjiru yes we mwega we mwana uriku yes we mwana uriku mwana wa Kasarani adego Kasarani gathara-ine aya no muhotani witu wa ikereka yake wa ciringi 300 oi thengio mwathani ni kundirikana rucini riri karibu sana no tugethe kumwe na gathara-ine asante sana thank you tugicokereria waziri kunegeria mwana reke hinya niguo mwezi mwakwerere tondu ndigukenda gukiaria no ina maguta nyine ngia kwaria ri ndi na loss no wenge kwaria ri andu riu ni ekuria nikio tararia no ni ndiri horo koguo ndakuga atiriri atongoria itu ri na ndiramageka na wendo ni kuri kiugo gitagwo gikuyu kugeka ndiramageka na gitio kia riri matige guoya wa gukorwo ati maria ne mekuoneka ta marahura thirikari ire marasavu ni wega kwaria uri ni kurumana uri ni kuhenania na uri ni kurega ni kuhurana ete maiga macemania kuhura Zak macemania kuhura Dr. Mugo apana no macemania kwaria na gutire nyumba hinya ta nyumba ecira gatari wa bunge itu ni abunge 10 wongereire nginya governor etiguo we have 10 executive leaders in the county 7 MPs senator woman rep and governor andu 10 Murang'a gutakire ndu muri gucemania kunywa cai nokras mauge atiri ni Murang'a itu ri to tu na damu haria gatanga ri
katutange hakikisha nginya mathioya ri mai mau mothe ni mekirwo miberethi mutigire MP wira wa kugura miberethi no maundu mau matiraririo no riu ri angikinya ka muico achievement iria nene na ni mundu rauga na kanua gake ati ni kuhe andu a Mount Kenya mucere na nyama Maina ri i tondu ni aregire na kanua andu acio ati andu aitu ni ndamwirire mucere wa nyama na thota ni mwamiona ucio ni wana ni wana Maina tondu no tangiria mucere no tangire riu tirire twaigwa mucere wa nyama tugithoma nake tutaira tukaguthuka micere ya nyama ni yaingihire maruga-ini ni yaingihire micii nyama andu ni mathinjire buciri ni nyingi gutire mucii utangire mucere wa nyama at least once a week mangienda no ngwenda kuga atiriri Maina uhoro wa 1 year down the line wa thirikari ino ri ni tondu no nyoneke ndina bias tondu ya supportaga ri no nyende andu aria maratwirorera ri hari maundu mau mothe meritwo magekwo ri ni ngiaria from my own point no njiro ndiramahura muingi witu uratuthikiriria kiroko ri nio moi kana kiratu kiria mekirire ni kiramahihi kana ni kiramaiganira aya mwesima tukebireka uhoro igi hena ndi tukwaritie hau kabire na uhoro igi ni ukoretwo concerned uhoro igi besha na migaire okay one vote one shilling na maybe do you kana ni one of the agenda hindi amurari turari uhoro igi mwaka umwe na tugicoka BBI ni maundu mari ni maundu mari makorirwo magiteanirio no maundu maingi mari mari BBI ni turona ni matuike realized kana William Ruto ni amarutete wira uhoro wigi prime cabinet secretary ta prime minister uhoro wigi official opposition ni undu umwe wa maundu mari mathie kwaririo nigetha kugena opposition leader then hihi mwetireire kana how far are we mwaka umwe kuma hindi mwacagurwo uhoro wigi kumurika maundu maya no ko William Ruto ni ugania kumahingia hena mari ahingitie so far ona mwaka utari urathira okay 1 year down the line no gwire na jari horo wa bunge twina plan kana twina plan ya kugwithia bei ya thitima na ni turenda kunina monopoly ya Kenya Power and Lighting Company tondu ni makoretwo na monopoly turenda kuhakikisha ati Zaki haha agikoro ena hinya no athie gike kiganda giake ya solar abie ku produce thitima na akami distribute kuhuthira raini cia Kenya Power itago electricity wheeling. That is one year down the line. These are the plans, and we are almost there. Maina kehumu. Todo ogihota kugoithia. We are just talking about the plan. No. The plan is work in progress. Ne kaundu gathiete na mbere ke hakuye guthira. Todo no we no nginya tuthondeke regulations ugukwendere nginya horo wa NHIF. Na tweka uguo twagoithia bei ya thitima Maina. Maundu ni makuhura gukufuru. Na ndiegika PhD ni tweragwo kiria turagio the indicators kana the key drivers of development no niki farafara na power na thitima mundu athi kana even every Kenya no na mundu akirima arafatara akorwo na farafara na akorwo ena power mundu maya mangi mothe na Zaki ni ate drauga they will start coming up ni makwiiga and this is what we are doing and this is what we advise the president kaundu kau kangi Maina kehumu ni horo wa kindu gitagwo pending bills ni tukoretwo tukiri horo wa pending bills na andu aria matarihitwo na marutire wira thirikari majority ni akirima because even ithu turutaga biashara and we have discussed it na we are happy ati niratwarirwo cabinet kiria na ratuika cabinet resolution ati guthondekwo committee na pending bills tondu Professor Njogo na Ndungu CS wa treasury no wa Murang'a araheo watho arero within the next 4 months gutire mundu agirwo gukorwo guku bururi uyu urutire wira thirikari tondu makombire andu amoire mbeca kuma bengi Zak na Maina makioya mbeca kuma bengi magithi makirutira thirikari wira na mbeca icio no ciraciara bengi na nikio ona bengi gutire bengi thondeka hathara ona hindi ya covid gutire bengi thondekaga ati mamilioni hundreds of millions ni kuma bilioni guthie na iguru na no raumia ne ndu itwa kirimo ugakora mundu ni ageire na mental issues mundu ucio pressure ni haicire ni atahirwo shukari na maundu macio mangi mothe so 1 year down the line ni kuri maundu maria turarora undu ungi 1 year down the line tutarathi ndu cio ngire ni murumo semane ta leaders amount turari horo igi mwaka umwe ni musemanagia mukoiga atiriri taru turari horo igi one man one vote gucokira ho kidogo ni musemanite na mukoiga William Ruto these are our demands nyite no ne turenda wambe o me implement tutarathi maundu ni mangira mo like gwire horo wa Maina nitucemanagia we meet taru one man one vote one shilling iyo na ti issue tungirarehire sagana tondu ni kaundu gakoretwo gakigeria ku implement
we are trying to come up with a formula turageria gukana formula na ti horo tu wa national government resources turageria nginya horo wa county allocation of resources na nikore kwena equalization fund na maundu macio mangi mothe ni turanyita koguo ni kaundu turageria gwika but the most important 1 year down the line ni reforms cia agriculture especially horo wa kirima kwena kindu gitagwo kahua kwena macani kwena avocado kwena macadamia na kwena kindu gitagwo iria you know we have met nitucemanĩtie horo wa kahua na thaici no uria kahua karathi kurehete thina tondu tugire gutire hindi we ungiko we mira no we marketa aga no we no we ora process all these things gwakoro kwina collusion na hindi ria andu acio marakanjirwo licenses marathire mararugamia coffee auction riu kahua ke warehouses na twera president hindi no turaricagana araugire he will do whatever he can kuraga katero including thirikari kuhuthira mbeca cia kugura kahua kau nginya to bito hakisha ntuheria katero iriko tondu ni gweci Zak tondu akire thirikari ni kuri kindu gitagwo coffee cherry advance fund na maundu macio mangi mothe 2.5 billion na araugire tayari kuongerera mbeca kuhakisha ni twagura kahua kau twiga nginya twambe twike atia turage katero ici maina kihumo tondu we nani ndio kana Zak athomire na macani peke yake gutano gwa kahua gogo ni go macani no nie nawe maina ni kuri handu kahua ganyitire itemi especially nie ni turenda gucokeria irio cio wa kahua ni turenda gucokeria irio wa macani na niko twathire kuria Kirisho tugithie kuria Kirisho ona by the way na chairman wa KTD akiresign he was forced to resign na chairman yoro kire araugire so far with those small reforms tayari bonus ni yogere na shilingi 5 and in this finance bill this finance act now kwena maundu mega finance act ni mega taru ni tureheririe VAT ya macani levy the kiria packaging VAT ya package ya ku package macani naki tondu macani maitu you know the problem ira tukoragwo now reici tutika kindu gitagwo validation in our products ginya kahua nginya macani no oria ukerwa atiriri ati kupaki kahua kau ku Kenya is more expensive than kupaki kahua kau Egypt nyodo wa magoti so what we did do finance act nireheririe magoti ma packaging materials tondu no imagine kahua maina kihumo gagitwarwo nginya Egypt ga Kenya guthi kupakwo but that can be packed here and it's going to create jobs koguo kwena maundu maingi muno 1 year down the line turageria gwika no karia ingira muno mundu wa kirima ni kahua macani iria avocado na macadamia ni jwe bei ya macadamia ni gwite but we are finalizing the regulations kuhakikisha macadamia maitu matirithia mena ngothi marikagwo validation guku so that they can fetch higher prices ndenda tuinikiria tondu guthia marathira ri mwezi ri mibango ni miega no riu ri mwana angiciarwo ri acoke athayo wega ni nyina ndakaigue heho ri no tige mutuku wa iria ri ucoke uige nugu haha ri imurore ri ni ugukora mwana ni ugukora anyuita iria ndanyua ni ugukora na nguo na nyamu tauro icio nugu ndigucirie ate ngerekano ni yakuga atiriri mundu rahiro wira wa kahua Mount Kenya ri athirurukite guku akiaragio horo wa kahua na atongoria magacemania Embu makaririria horo wa millers na whatever na cartels no gwakinya ni guthie kwaririria igutha ria muico ria kahua niguo gaikare wega ri wira ucio rahirwo Mudavadi thaici turaria Mudavadi Uganda thaici na ndanathie gucera arathire state visit official visit ya kwaririria horo wa revitalization of coffee in East African region no kahua ari gatikoraga vihiga kahua ari gatikoraga kwao ndoi wa kahua ndathomete na kahua ta muthuri uyu ndoi ruo wa gukonyorwo mugongo ni kahua na ndare athie kiroko mai-ini na gutua tukigucagia ihua ucigage harungu na thuri ru matiwega macigage harungu tondu no giukire ndio ndu kihua kingi ukira tworagia ndeto ingi ugure gutwaga tuaga ukatira haha ureka atia definitely ngithate riu ri ni ndeciria ni menyonyo ya mundu wetirwo William Ruto ndona ta kahua ni niki our leaders are serious by the way I also want to loud them atongoria aria tuthurite Mount Kenya ri makeri horo wa kahua maragia nama ti maheni menamo no mundu ria marahe wira ucio wa kuruta wira ri ndai na fatana tondu riri uraga cartel na nari haga murimi wa 30 kigumo wa 30 Nyeri wa 25
riu ri wacoka wigatiriri kwina imundu ciragia kahua gukora na nguciringa ngudi ya maniuru mugurage wa 50 arimi makauga ni kai mweheriei no riu ri ndunamba gwika mathabu mo ria ukwamba kumweheria no ria ukwendia woka wa muringa ngudi wa mweheria na tondu no aramenya kuria kendagio ri one muru athie auga o niguo mwanjika bas kaitwo neno ari rui magathie makahinga kahua riu murimi aragurirwo kahua mbeca cigana ciringi 50 na ciringi 32 maririte mbego icio turari horo wacio makandamia ari katero icio cio kamahinga moraga nginya na magego ni megwitikia makandamia mau ri mundu cia kamenya niguo mweka asanteni sana akahinga giathi katero ya muraruma katero na rendagia 180 kilo ĩmwe ciringi igana rĩa 80 riu tondu ni eherio mundu ucio retwo katero ekacikaguro ciringi 20 maina murimi arori atiriri ekuria mathioya ekigumo na ekwanyu kiharu niki kingituma mutwehererie mundu ucio muraugaga ni muru uraturihaga mbeca nyingi inyue ega ri mugoithie ni hondo moigire atiriri tunengera muici Jesu akiambwo andu moigire atiriri ithu turenda ki muici tondu ni mamui toko muici ucio uria ndikitie kumenya ri aiyaga akimaheaga niguo ndiciragia tondu agikoma moiga Jesu wambo maneo muici ri they have a good reason. Secondly matikai kuheria monopoly ya KPLC matikeherie monopoly ya thitima tondu mundu ari na shares nyingi thitima ni Ndindi Nyoro na tondu Ndindi Nyoro ni wa munene wa bururi ni muratawe muririkana he murimi woire ithanwa akiuga ndirenda ku ino nduwira ni nguguthanie tondu arona giting'oe ino nduwira ni gwika atia agithi kuringa oguo ri kiongo kia nyoka ki haha tondu we ni muting'oe areka atia ithire athiururuka imwirite geria uhutie muting'oe tu umuthi ukurara wi githeri kiau giakwa uguo niguo nyoka yarire mundu koguo ona tukiruta mawira maya muthuri to uyu Dr. Mugo tondu ni akiri history njega na nikio akiruta wira kuria arutaga na ndigo gitinda ngimutengora ni muthuri mwega. He has an international view of matters nerona thi na njira nene nene gukira atongoria ngeitu haha kanua karia kena andu aya na andu aya ndo ni ndihithaga nia kanua karia na maheni marembe na Gachagua na Ruto no mombukie ndege tondu maundu maria maroiga ni megwika ni kanua magacoka magaikiria thuri ya murigo inyuire o makageria gufix board tu makiohaga no rio maheira ira waku ha ngari ri ona ndari safi yarikia kuohwo ri no kura koguo tondu kwaria ringi ni ndakena muno ni guka ha maina na toni ri muthure ri nikyo ngwenda arikie ndikarikie mbere yake tondu ndikina mandate ya muingi njire andu akuria gwitu kigumo mathina mbere kuyumiriria na ndimere hindi ya harambe ya kinya September mbeca cia guthie thukuru bitai matikanjite ni wega ndimerere hathi-ini tondu riri last year na miaka ĩyo manjitaga ri ndamahea tondu ndari na mucara wa thirikari na ndakonyaraga 50 o mweri ngacigayania 5 3 2 micire mihoteku riu matikanjite tondu ndire na mucara ndirenda mutengerie MP wanyu either oro karau kanera mu west kana mathio ya muthuri to mumatengerie niguo nao matengerio yaikio ikaga atia mathie bunge niguo education reform icio ciroka ri macihure citikae kuingira mutire ta andu aitu riu ni ndacokereria ni turiona ngaga maingi thank you na ni wega muno makiria muhes ni tuinikiririe na ngwiciria mahima matigutuma tukiage kindu acha thengio muno no kuga ni ndaigua reza akiuga uhoro ati kurari na katero aheanaga wandu 80 rucire na 80 ndira andu matuike patient hanini ona ungienda kuhetukira handu harari na establishment no nginya ukagutha niguo hota gwika ati kuhetuka o plan turenda yume wandu 80 thie 300 ona kahua kaume ciringi 130 kaguku na reforms mudavaria kero ingira ndege no ucio ni guthi kurikiriria gwetagwo maratathi no the donkey wake iguku thi na donkey wake no nginya uke parliament tondu kiria ni turahitukirie regulations cia AFA agriculture food authority maundu maya mothe waigua ngikwira tondu ni njui no nginya mari ukambu ona maya ma NHIF no nginya mari ukambu muna mugambo kana mwe twina mugambo we are very clear ino kaboge muria ena mugambo tondu we ni aragia we o matire no we ri we are very clear in our mind by December mundu ena kadi ya NHIF adu tugutiga gwetwo harambe we are very clear in our mind ati uhoro wa kahua uhoro wa macani uhoro wa iria uhoro wa avocado no uhoro wa macadamia ucio ni guthi uria wagirire na niko nirona nginya thirikari ni ragiririe kurehaga iria ria powder ndiroga through Uganda rigoka rigatukanio guku and all these things na no njurie muikari wa Mount Kenya tafadhali coka mugunda
coka kahua-inĩ nĩ gakũgĩa na mbeca, coka macani-inĩ nĩ makũgĩa na mbeca. Na no twende tume harĩa atĩ kĩhũa kĩmwe thaa ici kĩrutaga kilo 3 gĩa kahũa cia kahũa. No ũngĩthiĩ Brazil kana kũndũ gwĩtagwo Ethiopia, kĩhũa gĩa kahũa kĩmwe kĩrutaga kilo 20 kana 30. So let us improve our production because good things are coming. Na maandamano ma mũikari wa Mount Kenya nĩ mĩgũnda. Ithuĩ thikari tũtige gũikia mahiga na gũkũ kĩrĩa. Na nĩ tũracokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa this bipartisan talks. Kũu ithuĩ tũrĩ represented, twĩna Icũng'wa, twĩna Cecily Mbarire, twĩna Icũng'wa, twĩna Icũng'wa na twĩna Cecily Mbarire harĩa kĩrĩa. Na Azimio tondũ kũrĩa nĩ maratigĩte andũ a Kĩrĩma nja. Mona nĩ mahĩtia, marathire marauga atĩ mũndũ wa thaburia kĩongo atĩ rĩu nĩwe technical team. No andũ arĩa main discussion ino ya bipartisan nĩ 5-5. Rĩu gũkũ tũrageria gũikĩrio mbembe Mount Kenya atĩ angarigo technical team. Ũcio nĩ ũbungu. No Raila Odinga amenye 2022 andũ arĩa mamũhete kura iria nyingĩ number 2 outside gwake kuma Jaruo kana Luos nĩ Mount Kenya. Na no nĩ maraikirio nja. Koguo interest cia mũndũ wa Kĩrĩma cirĩ Kenya kwanza. Thank you. Nĩ ndarĩte tũngĩarĩrĩria kuma na mũndũ maingĩ mũno makĩria tũngĩarĩrĩria no nĩ atĩ reality ĩtagĩra mũthamaki. Waziri, thank you mũno makĩria. Asante sana. Mheshimiwa, thank you. Nĩtondũ gũtuonera mahinda tũkorwo tũgĩcira no tũgũthiĩ na mbere na gũkũyaranĩria. Nĩ wega mũno makĩria na njigua Kĩrĩma tũndindĩko na yendio ĩ magũrũ nĩ twakĩcira merĩ matatũ mege maini na ũrĩa gũikarĩte. Maitho matikora gũtirĩ maitho mekũra. Iyo no mĩnyoyo ĩrakĩra na gũbero ũcio ũngĩ. Ndĩrenda kũrengereria Noni Mwaro na nĩgetha akorwo gĩgũtwerera thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ na nĩgetha tũkĩmenye mwena ũcio ũngĩ naguo maũndũ magĩikarĩte atĩa ciganagĩra macako nĩ kweranĩra na agĩũka kũnengereria ngiri 300 gwa 570 31. Ngai njega, mũthenya mwega wa kĩrathimo, wathiĩ kũmatha wone na wone twarie mathaa macio mangĩ. Thank you.